Ihoya rĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩa kũria mũingĩ wĩtĩkĩre kumĩra kwamũkĩra njanjo ya kwĩgita mũrimũ wa COVID-19 nĩ rĩthiĩte na mbere kũiyũkio guothe bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kwale, mĩhang'o ĩno yerekeirio kũrĩ aruti wĩra hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Yes. And so we feel that it's important that they also get vaccinated for their own safety for one, and also for the safety of the guests also who interact with them. Ngwatanĩro ya ene na aramati a mĩkawa gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩo matabanĩtie mĩhang'o ĩno, kuona aruti wĩra aya nĩ amwe arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, kuona wĩra-inĩ wao nĩ matukanaga na andũ aingĩ. Local and international guests get in contact with our staff, and they get as well on the beach in contact with the beach operators. Lakini kuna wengine ambao walikuwa hawana time ya kwenda kudungwa hiyo sindano, lakini kwa sasa tunafurahi kwa sababu wale ambao tulikuwa bado hatujadungwa tumeanza kudungwa. Sisi watu ambao tunafanya kazi na watalii ambao wanatoka Europe, wanatoka Amerika, yani kwa fupi international tourists. Sawa, vizuri tukidungwa kama hivi kwa sababu wakija sitakuwa pia tuko safe na wako safe, na itakuwa mara moja tufanya nao biashara, na ndio malengo yetu. Makiria na ũguo, ona aruti wĩra mĩkawa-inĩ nĩ maingĩrĩtio mũbango-inĩ ũyũ wa gũthecwo njanjo cia COVID-19 nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na mũhĩnga. Rĩrĩ rũhonge rwa ũgendi rũrageria kwĩyũkĩrĩria kumana na igũtha rĩa mũtuthũko wa COVID-19. We have not only organized this for the beach operators, we have already before organized for the hotel employees. We talked actually to the Ministry of Health through our CS, so that I think at the moment almost 90% of the hotel employees are vaccinated. You know, to protect themselves and other people. Rĩrĩ twerekeire kĩmera kĩa ũkũngũĩri wa mambura ma Dithemba, mambura marĩa marehaga andũ hamwe. Mũingĩ nĩ ũrorio wĩtĩkĩre gũthecwo njanjo nĩguo kũrigĩrĩria kũrurumũka kwa mũtambĩre wa mũrimũ ũyũ. There are signs that the international tourism is recovering, and we hope that the locals are as well continuing and not abandoning us now as they can travel now. We only had about 5% of international travel coming into the hotel. Maximum, but currently we have improved travel, and so we have international travelers as well as the domestic market. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.